Tino iratarire ndeko ga Deputy President Rigathi wa Gachagua ithafu rirathie na mbere na kumuhura cenga igatheti riri rigikirira ati arauga ati kana gatheti niruga Gachagua running out of option. Gatheti rikiuga ati ororiri kageri ka barabara ya guthie mwaka wa 2027. Gatheti no irathie na mbere na gwikia ndeko ga ati kuonekana ari na matanya magakorwo akihuria ithenya ria President William Ruto. Gatheti no irathie na mbere na kuga ati mathafu ni maramuhura cenga na njira nene. Gatheti no negikagirira ati ni akoretwo ari endetwo kana anyitetwo gicigo-ine kia Mount Kenya. Gatheti no irekene kuga ati ruga thabari gaka gathiete na mbere na kurituha kumana na kunyitana kwa President na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Amolo Odinga. Ni rugano rutamburukitio karatathi-ini gaka na ka gatheti no na karatathi-ini ka mbere negekirirwo na njira nene thiini wa igatheti riri ria The Standard. Ndeto no igikagirirwo ororiri karatathi gaka na ka gatheti ino karekirira ati riu thabari ya mutongoria wa mung'ethaniro Raila Amolo Odinga ya guthie kuria Addis Ababa ni undu wa gituro kia African Union chairperson. Gatheti ino iratarire nekuga riu thabari na njira ino ni thiete na mbere na kuhinguka ororiri mundu gwitwo Raila arakorirwo agicaina maratathi make mbere ya makoretwo matwaritwo kuonania ati riu ni atuika candidate wa kuhuranira giturwa giki na kiria gitanyite gukana maratathi maria matanyite gukorwo magikineanwo gugikinyeria tariki 6 mweri twerekeire wa August. Gatheti no igikagirira ndeto ino no riri na thabari ya kiuteti ya mutongoria wa bururi na yambitie kwiyarira ororiri mukukoretwo na mirurungano itiganite kumana kuri Gen Zs. Gatheti no igikirira rugano ruru karatathi-ini gaka ka mbere